Ciumia ithatu kuma marĩkie kĩgeranio, arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra moimĩrĩra mao thutha wamo kũrekererio nĩ Minista wa Gĩthomo Amina Mohamed. Namba ya arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 5% kuma arutwo 900 nginyagia arutwo makĩria ma milioni 1 arĩa marekire kĩgeranio mwaka ũyũ. Arutwo 12,000 mararĩ na gatagatĩ ka max 400 na max 500. Arutwo 228,418 mararĩ na gatagatĩ ka max 300 na max 400. Nao arutwo 578 927 maragĩire max gatagatĩ ka 200 na 300. Nao arutwo 238 573 maragĩa gatagatĩ ka max 100 na max 200 na gatagatĩ ka max 1 na max 100 kũrarĩ na arutwo 1,177. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ arutwo ana matekwamũkĩra moimĩrĩra mao makĩrĩkana nĩ manyitirwo na ciĩko cia kũhenania hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ. Thutha wa kambĩini ya gũtigĩrĩra mwana wa mũirĩtu nĩ ahota gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake, kambĩini ĩno ĩroneka ta ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na maciaro, kuona namba ya arutwo airĩtu na arutwo imwana arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ kirie kũiganana. Gĩcunjĩ kĩa 50.1 harĩ igana mararĩ imwana, nao airĩtu mararĩ gĩcunjĩ kĩa 49.9 harĩ igana. Kaunti cia Nairobi, Meru, Embu, Nakuru, Tharaka Nithi na Kirinyaga nĩ imwe cia kaunti 23 iria ciandĩkithĩtie namba nene ya arutwo airĩtu gũkĩringithanio na namba ya imwana. Mwaka ũyũ arutwo 2,495 mararĩ na mawathe, mũrutwo wa mbere gatagatĩ ka aya akĩgĩa max 446. Kĩgeranio gĩkĩ kĩrekirwo rungu wa ũgitĩri na ũrũgamĩrĩri mũnene. Kĩgeranio gĩkĩ kĩrekirwo rungu wa ũgitĩri na ũrũgamĩrĩri mũnene kuma kũrĩ maabitha matiganĩte ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.